Kenya ni umwe wa mabũrũri maria matongoretie harĩ ciiko cia kugimaria airitu, aingĩ ao mari a ũkũrũ wa miaka 15 gũcoka na thĩ. Ona thengia ya gĩcunjĩ kĩa watho kĩrĩa gĩkĩrĩire mũkana ũndũire ũyũ, namba nene ya airitu mekoraga gĩterenge-inĩ gĩkĩ nĩguo kũhingia ũndũire ũyũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩhũranwo naguo mwaka thutha wa ũrĩa ũngĩ. Rĩrĩ arĩ rita rĩa mbere makiria ya mabũrũri 17 thĩinĩ wa gitaru kĩa Afrika nĩ magĩte na kĩgomano kĩrĩa kĩrehete hamwe Mbeu njithi nĩguo kwarĩrĩria mĩtaratara ĩrĩa mangĩhũthĩra kuhukia ũndũire ũyũ. Tureciria andu aria nini ri nio rucio magakorwo mari aciari, nio rucio magakorwo mari politician, nio rucio magakorwo mari leaders yaitu. Riu mangĩtikira kwamukira uhoro uyu na mone uhoro uyu no matongorie ri tungimahe skills iria magirwo ni gukorwo mari nacio ri ni mekuhota gutongoria uhoro uyu. The social change to happen, we have to trigger a conversation from the household level, all the way to the apex where the policies are made. Then we can effect the desired change and end of jail. O mwaka makiria ya airitu milioni 3 thĩinĩ wa gitaru kĩa Afrika makoragwo makũrĩirwo maitho nĩ ndamathi ĩno, makiria mũno mabũrũri-inĩ ma Somalia, Guinea, Djibouti, Sudan na Egypt. Ona gũtuĩka ciiko ici nĩ ithiite na mbere na kũhuka gũkũ bũrũri-inĩ, ũndũire ũyũ no ũtabanagio hitho-inĩ makiria mũno thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwa Ukabi, Githii, Sumari na Thaburu. Kwa ihinda rĩa makiria ya miaka 35, Faiza Juma, umwe wa arĩa mekinyĩtie kĩgomano-inĩ gĩkĩ, akoretwo akĩhũrana na ũndũire ũyũ, akiuga ona thengia ya itemi rĩa thirikari, ũteithio makiria nĩ ũrabatarania makiria mũno kũhonokia arĩa mekora mũtego-inĩ ũyũ. So the states have a role to play in terms of providing shelters where girls can stay. They have a role in immediately going to the family and saying, if you do this, this is what the law says, and you will be taken to task. Thengia ya gũtigithio gĩthomo na kũhikithio mari anini, mamwe ma mathĩna marĩa macũngagĩrĩrio nĩ ciiko cia kugimarithio kwa airitu nĩ hamwe na kura mũno, ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩria ikuũ, mĩrimũ ĩngĩ ĩrĩa ĩngĩtũma mũtumia age mwana, mathĩna rĩrĩa mũtumia aragĩa mwana na mangĩ maingĩ. Kĩgomano gĩkĩ gĩũkĩte o rĩrĩ ndagĩtarĩ ũmwe kuma gũkũ bũrũri-inĩ andĩkithĩtie cira igoti-inĩ akĩenda watho wĩtĩkĩrie kugimario kwa airitu, akiuga ũyũ nĩ ũndũire na atumia mabatie kũheo kanya gwĩtuĩra matua kana nĩ mekwenda kũũhingia kana ca. Gũkorwo ho kwa ikundi citiganĩte iria irahũrana na maũndũ megiĩ kugimario kwa airitu nĩ ikinya rĩmwe mbere, no angĩkorwo Kenya nĩ kunyitanira na mabũrũri mangĩ thĩinĩ wa thĩ gũkinyanĩria kĩoneki gĩa 2030, no nginyagia tũrute magũrũ ngonia kũhũrana na ndamathi ĩno. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma mũciĩ wa Nairobi, njĩtagwo Ngena wa Wandurwa.